Kwa ihinda iraya ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ikoretwo igomeire kaunti ya Laikipia. Ciĩko cia ica ikuhĩ arĩ mwaka mũhĩtũku kũrĩa andũ matanyihĩire 50 moragirwo nĩ andũ arĩa mekũagĩrwo gũkorwo marĩ aici a mahiũ na angĩ ao magĩtigwo na nguraro njũru. Mũingĩ ũkoretwo ũgĩikia mateta kũrĩ thirikari ĩndĩ gũtirĩ kĩhonia kĩagĩrĩru kĩa thĩna ũyũ kĩrĩ kĩoneka, no magekũa wagi wa ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga atongoria ao nĩguo ũcũngĩrĩirie gwĩkururia kwa mĩhang'o ya gũcoka kwa thayũ mwena ũyũ. Security kĩrĩa kĩmĩthũkagia mũno nĩ kwaga ũnyitanĩru wa atongoria aitũ, na rĩu korwo nĩ twĩtĩkĩra kũnyitana atongoria arĩa othe tũgũkorwo nao gũkũ, ũhoro ũcio no ũkorwo ũgĩthira. No rĩu nĩ kũrĩ na kamweneni angĩkorwo ateti arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa ngũrani nĩ mekũhingia ciĩranĩro ciao cia kũrehe thayũ. Wanjikũ wa Mwendia, ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ Laikipia West, augĩte ngayũkano gatagatĩ-inĩ ka atongoria nĩguo ũtũmĩte thĩna ũyũ kwĩhĩrĩria. Thayũ ũcio nĩgetha ũke no nginya ithuĩ ta atongoria tũkorwo tũnyitanĩte, tondũ nĩ ũrakora atĩ nĩ kũrĩ andũ nginya ũrakora nĩ maranyitwo na magaikio thĩiniĩ, tondũ nĩo matũraga merĩte andũ matikanyitanĩre, nĩgetha hĩndĩ ya siasa yakinya magacagũrwo, tondũ nĩo makoragwo makĩ incite andũ arĩa angĩ na nĩgetha matuĩke a kũhũrana. Wanjikũ ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũrugũria kĩoneki gĩake gĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee mwena wa Rĩmũrũti, augĩte angĩkaiyũkia ũhotani nĩ agatigĩrĩra kĩhonia kĩa thĩna ũyũ nĩ kĩoneka na mũingĩ wa gũkũ nĩ waikara na thayũ. Tũrona andũ aingĩ mũno nĩ moragĩtwo, o wiki o wiki nĩ tũrathiĩ mathiko ma mũndũ ũragĩtwo na mĩcinga. Andũ acio matunywo mĩcinga ĩyo, tondũ tũtingĩkiuga andũ aitũ maheo mĩcinga nĩgetha mahote kũhũrana nao. Aikari matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Ng'arua, Salama hamwe na Karandi makoretwo magĩteta thĩna wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthingithia ikĩro cia ũrĩmi. Wanjikũ akiuga makaya maya mothe no makinye mũthia kũngĩgĩa na mũtongoria mwega. Onete mwena ũyũ wa Laikipia West, ona kuma rĩrĩa tũcagũranĩte mĩaka mĩingĩ nginya 50 ĩthirĩte, nĩ tũkoretwo bado tũrĩ ona mathĩna ma maĩ kũndũ gũkũ kwa Laikipia, na kĩrĩa ndĩrebanga gwĩka ndaingĩra gũkorwo ndĩ mũmbunge wa Laikipia West, nĩ ngũ make sure atĩ kũndũ kũrĩa matũũra marĩa matarĩ na maĩ nĩ ngũtigĩrĩra atĩ boreholes cia kũu nĩ cienjwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.